Commission can have a dialogue to discuss and find out what is the real issue. Na mimi kwa sababu mimi nataka tusuluhishe haya mambo, mimi nimekubali kwa heshima, nitaketi chini na viongozi wa mahakama, nitaketi chini na viongozi wa bunge, tutatue hii matatizo, ndio maendeleo ya Kenya iende mbele. Kurumirira mucemanio uyu ruhonge rwa magoti ni rukuongererwo mbeca makiria iri kuhuthika kugacirithia ruhonge ruru hamwe na kuhitana na ungumania uri urugumeire. Mbeca ici ni ikuhuthika kwandika acirithania 25 a igoti nene na 11 a igoti ria gucokia macira riko. Mangi maria maiguithanirio ni honge ici ithatu ni guthondeka mitaratara iria ikuhuthira kugacirithia motungata kuri muingi undu umwe na kuhitana na ungumania thiini wa thiku 30 ciukite riria mitaratara ino igathurimwo weru ni kanji ya kuramata kihoto rungu rwa mucirithania munene. Kuringana na ndumiriri ino iria rekereirio ni mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed, atongoria honge ici ithatu ni maiguithanirie ungumania niguo gwati uria munene ukuriire bururi maitho no ngiaga kuhitanwo naguo wahota gutobokereria bururi mathina-ini makiruku. Ona kuri uguo mucemanio uyu ni ukumithitio ni mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga uria ugite ni mahitia mucirithania munene gwitikira kunyita itemi mucemanio-ini ta uyu. Means that the judiciary itself is being compromised by the executive. The judiciary is being held hostage by the executive, and we've seen this before. You saw it happen under the rule of Mr. Moi, and we have tried to caution the current Chief Justice not to go to bed with the executive. This is an unfortunate development, and we hope that the rest of members of the judiciary are not going to be compromised. Raila akoretwo agiukirira mucirithania munene kuma riria etirie mucemanio na president wa gwetha kihonia kia ndugamano eno. The Chief Justice is talking about having a dialogue with the executive, which has got an active case in the court. That is how to compromise justice. Sasa tena mimi nasikia mtu akitendawili amesema ati tusiongee. Sasa mimi nashangaa hii ndio. Si mimi niliongea na yeye juzi. Wakati alikuwa analalamika ati mambo ya sijui nini. Si niliongea na yeye. Mbona hataki mimi niongee na wengine? Kurugamio kwa waki wa nyumba cia raithi na mutaratara mweru wa ugima wa mwiri na igoti nikuo gwacungirie President Ruto gukirira magoti akiuga marahuthirwo guthatia tabarira cia thirikari. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga ni ageire kiene riboti cia ati kuri na njatukano gatagati ka atongoria aria ciama ciao ciumbite ngwataniro ino kumana na mirugamo ngurani ya kiuteti. Raila uria wambiriirie cera riake kaunti-ini ya Gicũa-ini augite ici ni ndeto itari na muthingio wothe, akiuga ni metitie mucemanio wa kwaririria mitaratara ya gwikira ngwataniro ino hinya kana ga kiumia giki. Ithugunda ria ciama 26 ria kumba Azimio mbere ya githurano kia mwaka wa 2022 rierongoreirie kugia na muthingi murumu na gwithemana na gutekura mito-ini ya gwetha thirikari, no miaka iri thutha ucio mwikuaniro ni wambiriirie. Kuma kumbwo gwa kamiti ya uiguano iria yari ethe kihonia kia ngahiha na ngaji iria ciumanaga na ithurano wari thutha wa kuhotwo ni Kenya Kwanza, ciama iria itigarĩire ngwatanĩro-inĩ ĩno ikoretwo ikiheana mũrugamo wacio kĩũmbe, na Kenya rungu rwa Martha Karua makiuga riboti ya muthia kamiti ĩno ndĩarehire umithio o wothe, nayo Jubilee ĩkĩagĩra kiene kamiti ĩno o kuma kĩambĩrĩria. Nobody has left Azimio. Azimio has remained intact except a few members of parliament who decided to take a walk. But the leadership of Azimio is intact. There is no dissension. There is no disagreement anywhere in Azimio. Thengia ya mirugamo ĩno kwaga kihonia, amwe ya atongoria arĩa mombĩte Azimio matikoretwo makĩoneka gwĩkĩrĩra kwĩhanda kwayo, no mũtongoria wayo Raila Odinga rauga ti kũhĩtanu. We have stood very firm. Azimio is on a course
of liberation of this country. Harĩ mamwe ma mendekithia ma riboti ya kamĩtĩ ĩno, ũmwe arĩ kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩahĩmbĩirie rĩendekithia rĩa referendum, no Martha Karua ndaigana kũnyita mbaru, nake Eugene Wamalwa akĩaga gwĩkĩra kĩrore dalili ciothe ikĩonania ndũgamano cianjĩrĩirie haha. We will not debate over semantics. The stand of NARC Kenya, total rejection. Sure. But we remain an integral part of Azimio, democratic coalition where dissenting doesn't mean disrespect. We differ with respect. There may be sometimes disagreement of opinion on one issue or the other, but that itself does not mean in any way disintegration. Imwe cia ciama iria ciũmbĩte Azimio irauga mũgambo wacio ndũiguĩkaga, amwe arĩa marĩ uge mũnene no Raila Odinga na President wa tene Uhuru Kenyatta, mateta marĩa macũngĩrĩirie gwĩtia mũcemanio wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ kumenya kana nĩ kũrĩ na ciama ciaricũkĩtwo gũthiĩ na mbere rungu rwa Azimio. Azimio is remaining united, and Azimio will not break up anytime soon. We are on a course to liberate this country from the tyranny and the responsibility. Ica ikuhĩ Raila Odinga onekete gwĩkĩrĩra wĩyandĩkithia kĩama-inĩ gĩake kĩa ODM atekuonania kwaria ona kana gũkua bendera ya Azimio ta ngwatanĩro, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte kũrora kamwe ya atongoria arĩa mombĩte Azimio. Wagweterwo rĩu nĩ kuona kĩrĩa gĩkaiguanĩrwo mũcemanio-inĩ wa Aramithi, kuona ũrũmwe wa ngwatanĩro ĩno ũroneka ũhana maĩ irũtũ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũgĩthiĩ na mbere gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa arutwo arĩa makire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku rĩu nĩ marĩkĩtie kũingĩra kĩrathi-inĩ gĩa Form 1. Ministry ya Gĩthomo nyitanĩri-inĩ na Ministry ya Ũgitĩri wa Thĩinĩ rĩu ikĩambĩrĩria mũngũrũrio wa gũcaria arutwo arĩa matarĩ maraingĩra thukuru. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya Gĩthomo Belio Kipsang nĩ ahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ gĩtũmi o gĩothe kĩa aciari kũiga ciana ciao mĩciĩ, kuona thirikari nĩ ĩrekereirie mbeca cia mahũthĩro, agĩkindĩra mĩario ya mũtongoria wa bũrũri kũrĩ arutani atĩ aciari matibatiĩ gwĩtio mbeca o ciothe. Kiumia kĩmwe thutha wa mĩhang'o ya kwandĩkithia arutwo arĩa maraingĩra Form 1 kwambĩrĩria, magana ma arutwo matirĩ maraingĩra thukuru, na gũkinyĩria rĩu no gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana mambĩrĩirie mathomo. Kaunti ya Mombasa nĩ gatagatĩ ga kaunti iria ciandĩkithĩtie namba nini mũno ya arutwo. Ũmũthĩ mwandĩki mũkaru Ministry-inĩ ya Gĩthomo Belio Kipsang agĩtongoria mĩhang'o ya gũcaria arutwo arĩa matarĩ maraingĩra thukuru. And indications from the regions that I have gotten, including here, which was indicating 40% on Friday. When I saw it this morning, it was going towards 56%. Then it means there was some activity over the weekend. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kongowea, arutwo 90 matirĩ maraingĩra thukuru, arĩ hamwe na Juma Chengo ũrĩa wegwatĩire marks 353. Da kwetu ndio nifanya mpaka sijaripoti shule, lakini endapo msaada kama nitaupata nitamshukuru, na pia nitaendelea kufanya bidii pia huko pani niongeze zaidi niwe juu. Tutapeleka msichana Mama Ngina na ule kijana mwenye ako na almost 364 marks tutapeleka aende Shimo la Tewa. Ministry ya Gĩthomo unyitanĩri-inĩ na Ministry ya Ũgitĩri wa Thĩinĩ rĩu nĩ ciambĩrĩirie mũngũrũrio wa gũcaria makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa arutwo arĩa matarĩ maraingĩra thukuru. Kipsang akiuga gũkinyĩria mũthia wa kiumia gĩkĩ na beno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana. I would want also to believe that across the country we should be at more than 80%. And with this 1 week that we are now going to work with our colleagues in the Ministry of Interior and all of us, then by the end of the week there is no reason why we should not have attained 100%. Kipsang ekwaragia o hĩndĩ ya gũthũrima wandĩkithia wa arutwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mama Ngina, kũrĩa ahinyĩrĩirie arutani kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari na makĩria ĩkoniĩ marĩhi ma bithi, akĩruta mũkana kũrĩ arutani arĩa maragarara watho ũyũ. We are telling all our teachers, both in primary school, in our junior schools and in our secondary schools, that they have to live within the framework
of government guidelines. Akiaria ciĩgiĩ ũkinyanĩria wa mathomo thukuru-inĩ cia JSS, Kipsang augĩte gũtikoretwo na mĩhĩnga o yothe kũrĩ arutwo arĩa maraingĩra grade ya 8, ona kũhanĩra ũguo akĩagithia kĩene mũkana wa mĩrũrũngano ya arutani a JSS, akiuga kandarathi yao ya wĩra ĩgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 2. We are giving our end of the bargain as government by making sure that they have this job as interns for at least 1 more year, and then they will be converted to permanent. So we have no issue. I think it was just we were creating a hill from nothing. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Ngatho Ngina wa Waduro nĩ riboti ĩyo nĩyo tũgũikĩria nayo ikereka rĩa mbere rĩa mohoro matũra-inĩ. Ndũgatege tũre mũtambo, nĩ tũgũcokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bringing germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira kinyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira kinyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Start Time Sports. Beyond passion. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi na ikereka ria mohoro matura-ini. Atwarithia a bodaboda tauni-ini ya Kitengela ni mathitwo meyandĩkithie na kĩama kĩa atwarithia a bodaboda na marĩtwa mao maneanwo kũrĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno. Rĩathani rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa gĩko gĩa kiumia kĩhĩtũku kũrĩa atwarithia bodaboda maratharĩkĩire kana matharĩkĩire ndereba mũtumia na mũrunawe arĩa magũthire nduthi ciganona na kũguraria mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩa wathiaga magũrũ. Maya makĩhanĩkaga borithi nĩ mambĩkĩte mũngũrũrio wa bodaboda tauni-inĩ ya Kitengela na gũthararia mĩhang'o yao ya mũthenya kuona gũtiuma na bodaboda ikũrutaga wĩra. Mũtino ũyũ ũrĩa wahanĩkire barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Namanga watigire mũthii warĩ magũrũ ũndũ ũmwe na atwarithia a nduthi makĩhonia nguraro. Andũ aya erĩ mahonokire ciarera thutha wao gũtharĩkĩrwo na ngari ya gũthũkangio
no makĩhonokio nĩ maabitha a borithi arĩa mamateng'eririe thibitarĩ amu marĩ na nguraro njũru. Wamejeruhiwa hapa juu hiyo kupigwa na raia pia. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ nĩ matabanĩtie mũngũrũrio wa gwethana na arĩa othe manyitire itemi gĩko-inĩ gĩkĩ na kũrĩ arĩa maikirio ngono mũthenya wa ũmũthĩ merĩgĩrĩirio gũkinyio igoti-inĩ. Operation na nikashika watu, nimewashika na bado nitawashika. Hao watu walienda kotini leo, sio juu yangu kujua huyu ndiye amefanya makosa, lakini wale pia wako na uwezo ya kuweza kujua nani alikuwa amefanya makosa na nani hakufanya makosa. Niombe bwana OCS na serikali, wale watu walishikwa innocent katika ile harakati ya operation, tunaomba waachiliwe, warudi watafutie familia zao unga, si namna hiyo. Honge cia ũgitĩri mwena ũcio nĩ itabanĩtie mũcemanio wa atwarithia acio a nduthi na kũrĩa magathĩkĩte mĩkana mĩrũrũ ya arĩa manyitĩkana makĩoya watho moko-inĩ mao. Hiyo ni kibaya, hiyo ni kitendo mbaya sana. Na hata mimi bado sijapona kwa sababu niko na huzuni kubwa bado. Na gũkĩrĩ ũguo, atwarithia aya nĩ morĩtie maabitha aya kũmagitagĩra na njĩra ya gũthuthuria ciĩko cia wĩici wa nduthi iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene. Naomba serikali pia saa ile kunatokea kisanga yenye mwanabodaboda amedhulumika, pia tunataka tuone reaction hata sisi mwanaboda akitete apate haki yake ya sheria, si ni sawa? Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ atwarithia othe a bodaboda taũni-inĩ ya Kitengela nĩ mathĩtwo meyandĩkithie na kĩama kĩa atwarithia a bodaboda na marĩtwa mao maheanwo kũrĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno. Training, we don't say please, we don't say urge, we just act. So Bwana OCS, with your team, I know you are so diligent, professional. Let us crack down all the illegal boda operators who are not known by the boda members. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Ikuũ cia ciana cia ngenge kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ cithiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana mwaka-inĩ wa 2013. Mwaka ũyũ arĩ ikuũ ya gĩcunjĩ-inĩ kĩa 8 harĩ igana mwaka ũyũ. Kumana na makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Gwakwo kwa wadi ya natharĩ ya ciana cia ngenge hamwe na kureho kwa macini iria ciagĩrĩire nĩkuo gũcũngĩrĩirie na beno gũcoka thĩ. Gavana Anne Waigũrũ akiuga rĩu maramũkĩra ciana kuma mathibitarĩ-inĩ mangĩ na aciari matirathiĩ na nja gwetha motungata maya. Ino niyo wadi ya natharĩ ya ciana cia ngenge thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩa nĩ ya mwanya gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, kũrĩa ciana ciaciarwo itakinyĩte ihinda kana irĩ na mathĩna matiganĩte ikoretwo ikĩrigitĩrwo. Kũgacĩrithio kwa natharĩ ici nĩkuo gũtũmĩte ikuũ cia ciana cia ngenge gũcoka thĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana. Arigitani makiuga gwakwo kwa natharĩ ici nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magacĩrithĩtie ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Matũthomithirie ũrĩa tũbataire gũkorwo tũgĩtangĩkĩra ciana, na oho nĩ matuongereire macini ta iria citeithagia ikihũthĩra oxygen no nĩ irĩ na ũritũ wa kũheana oxygen ĩyo na mwana nĩ ahonaga na ihenya. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ George Karoki augĩte atumia arĩa mohete nda makoretwo makĩheo mathomo hamwe na ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũya, muoroto ũrĩ kũnyihia ikuũ iria cionekaga hĩndĩ ĩrĩa maragĩa na ciana. Nĩ tũreducĩte kana tũkanyihia ikuũ cia atumia arĩa makoragwo magĩũka kũgĩa ciana thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno itũ to a level ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũkenia, although no tũrenda kũthiĩ na mbere nĩ ũndũ mũtumia ũmwe akuĩte kana mũndũ akuĩte
it is too much to lose. Mwadino ya nathari ya ciana cia ngenge iri na macini ciothe na ciana iria ciaciarwo iri na thina matakinyitie thiku kana mahitukite mararigitirwo guku. Murigitani Nancy Nyawira akiuga na atumia aria mohete nda ni maraheo mathomo ma kurora ciana ciao. Gutikoragwo na muhatikano na kuringana na uria wari hau kabere na still hari undu ungi witagwo kangaroo mother kia twana turia tuciaritwo tutari tukinyu mena rumu ciao na itanda ona ciao, koguo ni mutumia o wothe ni ahotaga gukua kana haha ata mategucia gitanda na ari comfortable. Hau kabere marathiaga nginya kaunti-ini ya Nairobi niguo mamukire utungata uyu, no riu thibitari-ini wa Kiruguya uramukira ciana nginya kuma thibitari-ini ingi cia muingi na cia andu kiumbe kuma kaunti-ini itiganite. Ongereirwo na tugithomithio uhoro wa kuhuthira machine ingi ya kurera mwana ari na yero thiini wake na ni mahota kuinuka mari agima na referrals cia guthie Kenyatta riu tutithia maita maingi kuringithania na uria twathiaga hau kabere. Governor wa iguru augite utungata ni ugacirithitio makiria kuhitukira nteithia ya rigitani ya matura 1,250 aria maracera o mucii o ndumwe na mubango wa mama kuri atumia aria mohete nda. Twina program iretwo mama. Program eo egokorwo aya community health workers maukorwo moete register mutumia o wothe erigereirie kuheo mwana atwekete better. Handu-ini ha Kameme TV kuma thibitari-ini munene wa Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga, Njitagwo Wainaina wa Kiai. Riboti njega muno hau tugicenjia gia tuingire iharo-ini cito na Mildred Cheche niwe waniriirwo ta kocha mweru wa timu ya bururi mubira-ini wa maguru kuria iritu matakiritio ukuru wa miaka 17 niyo Junior Starlets ni kiama kia FKF akioera matamu motongoria kuma kuri kocha wa timu ya bururi ya Harambee Starlets Beldin Odemba. Cheche noria ni kocha wa gikiro kia CAF B no iguthie na mbere na gutungata ta munini wa kocha timu-ini ya Harambee Starlets odumwe na timu-ini ya athaki matakiritio ukuru wa miaka 20 niyo Rising Starlets. Cheche guteithiririo ni Ann Aluoch kibarua kio kinene ari gutigirira bururi-ini weka wega raudi-ini ya keri ya ngucanio iria ciukite cia kwigwatira tigiti wa gikombe gia thi kuri athaki matakiritio ukuru wa miaka 17. Tutirihere mohoro maitu matura-ini na riboti yo kuma iharo-ini citu ni tugukorwo tukinyitanira nawe wona cihanda thaa 3 cia hwaini thiini wa mutamburuko wa mohoro. Kwa ihinda riri ni hindi ya ndereti ya Maina Kihumo uria mugukorwo mukinyitanira nake kwa ihinda riri ni ndirona ethagathagite muno makiria thiini wa tabarira ya nditimurano. Ngai kwendithiria wiroreri mwega ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuguteithanagia na wagaki wa Muthoni mwathiriri wito na njira ya ciiko. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wanjiru Kamau kĩrĩa kĩonekanire wa kerĩ tarĩki 16 mweri ũyũ tũrĩ mwaka ũyũ tũrĩ gwake mũciĩ Njũmbĩ Nyakianga. Nĩ mwarĩ wa Tigĩrĩ Kanyi Kĩragũ na Wanja Kanyi na nĩ mũtumia wa Mũtigĩrĩ Bernard Kamau Kinja na nĩ nyina mũkũrũ wa Sarah Njeri, Mary Gathoni